Mbica ya andũ ethĩ mararũrũngana makimenereria ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka wa 2024 nĩyo ĩkoretwo ĩkĩyumĩria mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe rĩu. Kumana na mĩrũrũngano ĩno, namba ya andũ arĩa makoretwo makinyitwo mĩgwate nĩ abitha a ũgitĩri ĩrathiĩ na mbere kuongerereka, kũrĩa kĩama kĩa mawakiri LSK kiugĩte andũ makĩria ma 50 nĩ manyitĩtwo mĩgwate ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe, na aingĩ ao ona matiũĩkaine kũrĩa marĩ. Ciĩko ici irerĩkana iratabanio mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ abitha mehumbĩte nguo cia mũingĩ, arĩa oho marahũthĩra ngari itarĩ nyandĩkithie na marahobanĩria andũ marĩ mabarabara-inĩ kana makiuma mĩkawa-inĩ. Nĩ ciĩko imenereirio na njĩra nene nĩ Akenya, makĩria kuona atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩkĩiyũkia wathani mwaka-inĩ wa 2022 nĩ yeranĩire atĩ ciĩko ta ici itikaneyumĩria rĩngĩ. You have told us that you'll manage politics the conventional way through persuasion and reaching out. I want to give a word on behalf of our president that you are free to criticize his government without fear of reprisal from state agencies. I have sat down with the command of the police from the IG downwards, and we have agreed that they will operate within the law. Operating within the law includes defending themselves. Yeah, they are licensed to use firearms to deal with criminals, but to also defend themselves. Mwaka ũmwe na mĩeri kenda thutha wa kũiyũkia ũtongoria, rĩu maronekana ta mariganĩirwo nĩ ciĩranĩro ciao, kuona ciĩko cia andũ kũnyitwo mĩgwate nĩ ciongererekete, na oho wĩyathi wa mũingĩ kũrũrũngana ndũratĩo, kuona president araugire mĩrũrũngano ĩyo ĩrarĩ igeria rĩa kũgarũra thirikari. Today, Kenya experienced an unprecedented attack on its democracy, rule of law, and the integrity of its constitutional institutions. Demonstration, picketing, and petitioning of public authorities by a section of law-abiding citizens of the Republic of Kenya was infiltrated and hijacked by a group of organized criminals. Mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ arutĩte ndũmĩrĩri ya kũmenereria ciĩko ici, akiuga nĩ mũgarũ na watho na makĩria kuona atĩ arĩa maracitabania matiretambũra na matikoretwo magĩtwara andũ acio magoti-inĩ ta ũrĩa kwagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.